Thukuru-ini wa Munaini Uthaya kaunti-ini ya Nyeri nikuo mathomo maya marathiaga na mbere kuri nyabara wa ruhonge rwa uthunduri wa maundu ma science Ndagitari Ndung'u Gikonyo augite mutaratara uyu ugukorwo uri kiguni kuri arutwo na arutani kuona ni makugia na ugi na utaramu wa gwetha kihonia kia mathina maria maumanite na ucenjia wa riera na mangi. Murutwo uria munini uri kirathi uria wagaga opportunity ya gukorwo agithomithio mathomo megi mainie na computer muno ucio gakorwo onarikia mathomo ma junior secondary ndangihota kwa advance na computer science ni tondu ndari na foundation ya computer studies. Wonekio turonire turehe arutani tuke tumathomithie tuke tumatrain tuke tumonio uria magirwo gukorwo makideliver curriculum mwiri. Senator wa Nyeri Engineer Wahomo wa Matinga akiuga kumana na ucenjia wa riera magetha ma kahua iria na macani ni macokire thi no kurumirira utaramu uyu kihonia ni gikuoneka kuma kuri arutwo. County kuri hindi yari njorua mwena wa githomo ona twi kuri hindi county no yari njorua wa economic ni undu wa iria kahua na macani no ni undu uria gukoretwo gukigaruruka climate change global warming ni turona ati kahua karathi kanyihite migunda itu nayo ndiraneneha production igathi nyihite fertility wa tiri itu gathi uthiete na thi na nikio turonire no nginya tutwarane na maundu uria marathie kahinda gaka turorete mbere andu aingi aria makorwo makiona mawira tuthiete na mbere ni andu aria makorwo mari conversant na maundu ma kuthira mitambo ya computer digital technology na nikio twiguko muthenya wa umu. Murugamiri munene wa kamiti ya kwandika arutani TSC kaunti-ini ya Nyeri akiuga thirikari ni itikirite kuyukia mutaratara uyu na ugutambio mathukuru-ini mothe bururi-ini niguo gukinyaniria kioneki kiria thirikari iri nakio githomo-ini. So as a nation we are privileged to have partners like Sin of Africa because it is helping us train our teachers. There is no way a child can be digital literate if the teacher is not literate. Tukairathi-inire Nyeri ni gucaina ringi ni undu wa ugi ucio twateithio kugia tondu kwiragwo sibuko hali sibuki ila kwa msukosuko. Scratch program ira igututeithia muno nigetha na twacoka macukuru-ini itukuhota guthomithia ciana, the knowledge will cascade down to the learners. Nimonete the need ya gutuhe urutani ucio niguo kuona kiroto giki ni giakinyanira. Senator wa Nyeri akiuria ruhonge ruru kubanga macindano gatagati ka arutwo mwaka ukite undu uria gikundi giki gia Science Innovation Africa gitikirite. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo.